Hi guys, ororege ni ndacokereria tata wanyu wa Ngogoyo muthenya wa umuthi muhana atia. Ni mwihoko wakwa ati ni mukenereire Easter na Ngai ni amurathimite na akamuhe thigũkũ njega na ndacokeria haha nigetha tutuike akwaraniria. Umuthi ndenda kwariria uhoro wa ki. Umuthi ndenda kwariria uhoro wa advantage ya mutumia uria ukoragwo na noe nene, boco nene ndaihu wega. Mutumia uria utari warengwo boco, advantage ya mutumia ucio ri ikoragwo ari iriku? Tondu ni kuri advantage ya mutumia uria wina boco ndaihu kana boco nene. Undu ucio niguo ndenda kwariria muthenya wa umuthi. No itanambiriria oro ringi ni ndamunyita ugeni thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N. Ndimwiraga haha njukaga tukariria maundu maingi, maundu ma guteithiriria andu na ngakena muno ni feedback cianyu iria muheaga. Ndiaga undu ucio tari undu wa kawaida, ni ngenaga muno tondu wa kunyitirira kuria mukoragwo munyitiriire. Muthenya wa umuthi ndimwire oro ringi mwe karibu sana na ndimuririkanie itanambiriria ni wega gutikira gushare, like na gusubscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo. Ndimwiraga hindi murashare mukalike na mugasubscribe ri ni muteithagiria channel ya tata wa Ngogoyo gukura, tugakuranira hamwe. Na ndimwiraga uteithio ucio noguo uteithio munene mungihota kuhe. Ndi uteithio ingi nyenda kuma kuri inyue, uteithio ucio noguo uteithio ngoragwo ngienda. Koguo ni wega gwitikira gushare, like na gusubscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo, no hinya akengere nigetha ndekira video igagukinyira na njira na ihenya. Ucoke utengere kuria kwa YouTube search Pendo TV, iyo ndehaga ndumiriri ici kana tabarira ici na ruthiomi rwa Githweri kuri andu aria mataiguaga ruthiomi ru ndiraria riu. Ni ndimurumbuite na njira nene, ndehaga tabarira ici na ruthiomi rwa Githweri. So karibuni sana, mwigwo mwe haria hagire, mwigwo mwe mucii. Ndimwiraga guku ni mucii na tita guku kumaguo. Ni wega guikara oro hau nigetha uthikiririe maundu maria ngwariria muthenya wa umuthi. Njoke ndimuririkane wina thina wa low libido, erectile dysfunction, we wina thina wa fibroids, arthritis, sukari, mirimu yo yothe. Ongikorwo wina thina ucio, Grass International tumureheire ndawa iria cina uteithio munene muno, ni citeithĩtie andu aingi muno. Ni twamukirite ndumiriri nyingi muno. Ici ni ndawa ciumite China na ni ndawa cithondeketwo na gikiro kia iguru muno, ni cionetie mirimu mingi muno. We wina thina ta ucio, hurira thimu, namba yakwa ya thimu i hau, ucaranie na tata wa Ngogoyo nigetha hote kumenya uria ingiguteithiriria. So wigwe wi mucii na wigwe wi haria hagiriire. Mutumia uria winoe nene, uria utaruithirio noe yake iri ho, ni akoragwo na advantage nyingi muno muno muno, na advantage iria cimukenagia hindi ya ndamurano, hindi iria marekana na mwendwa wake, akaigua ni akenerera ndamurano, akaigua ni akenerera na njira iria yagiriire na ni aigua wega makiria. Maundu macio ni mo ndirenda turore muthenya wa umuthi. Undu wa mbere kana advantage ya mbere ya mundu uria mutumia uria uri noe nene ni ati noe yake ni yukagira na ihenya muno hindi ya ndamurano. Mutigianaga nake, ndutindaga ukimugia ukimutahutia ati nigetha noe yake yukire. Noe yake tondu ituraga ikaikanagio tondu ni karaihu wega, noe yo kumihutia hanini tu ni akoragwo ari prepared gwika atia gwikwo. Koguo mutigianaga nake, ni mundu ukoragwo ari prepared, ni mundu ukoragwo eharie gwika atia, eharirie hindi ciothe. Na mutumia uria winoe nene maita maingi ungimurora ni ukona onekirite mubuto, ni wonaga ni wireka ati noe ni recorerera hau uguo ni tondu ni ndaihu wega. Ikoragwo i ndaihu ta muti wa mundurume, yani gagakorwo kari karihu, no korwo gatigukinyira muti wa mundurume no ko ni gakorwo i karaihu wega. Ni kuri andu mari noe nene, tariu ungirora aganda noe cio cikorwo ci noe ndaihu muno muno muno, nekirite thuruari nura na noe ya mutumia ucio ni ikite ni corereirie handu. Koguo ri advantage ya mbere ya mutumia uria winoe nene ri ni ati mutumia ni okagia na ihenya muno. Mutigianaga nake, mukirie wake ukoragwo wi wa iguru muno, ukoragwo wi wa gikiro kia iguru muno. Ni tondu wake, ni tondu noe yake ikoragwo iri sensitive muno, koguo mukirie wake ri okagia na ihenya. Iyo ni advantage ya mbere. Advantage ya keri ya mutumia uria winoe nene ni ati atumia ni matuikaga wet na ihenya muno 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 muno, ni maihugaga na ihenya muno. Na ni wega kuihuga hindi iria murekana, ni tondu kuihuga ku ni guteithiriria mundurume gwika, ni guteithiriria mundurume gwika uria kwagiriire, na ni gutumaga nginya na mundurume ekete enjoy ndamurano. Koguo atumia mari noe nene ri, mari karumuthu kanene ri kana karaihu ri, atumia acio ni mari tendency ya gwika atia, ya gukorwo mari wet muno. Ni kuri mutumia
mũngĩng'ang'ana nake mũtumia atwĩkire dry, woire mata mahũthĩra, woire kĩndũ gĩtagwo woire mata mahũthĩra, woya kĩndũ gĩtagwo lubricant mahũthĩra, angĩ moya nginya Vaseline na Remis kũhũthĩra nĩgetha mũtumia atendere. No mũtumia ũyũ nĩakoragwo na tendency ya gwĩka atĩ ya kũ-wet na ihenya mũno, koguo mũtigianaga nake, nĩakoragwo na wetness ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ĩyo nĩ advantage ya kerĩ. Advantage ya gatatũ, ĩno nĩ kũrĩ arũme arĩa mendete kuonga mboco, na njugaga ũngĩkorwo nĩũrakĩenda gũkĩonga mboco nawe no mũhaka ũgĩkorwo wĩna ũtheru wa igũrũ mũno, ti gũthiĩ gũtwarĩra mwana wene hau ũguo na nginya ona gwĩthamba ndwĩthambaga wega. Rĩu rĩ, kũrĩ andũme arĩa mendete kuonga mboco rĩ, rũng'ũthũ rũrũ rũkorwo rwĩ rũraihu, na koguo rĩ, mũndũme ũyũ ndagiyĩka gũtinda agĩcaria karũng'ũthũ harĩa karĩ, aca, athiaga akahutĩtie, athiaga akagucĩtie, koguo rĩ, muongere wako nĩ mwega, tondũ nĩ kanyamũ karĩ igũrũ, ti kanyamũ gũtinda ũkĩenjera na kũrĩa thĩinĩ. Koguo atumia arĩa marĩ rũng'ũthũ rũraihu kana marĩ mboco nene kana rose coco rĩ, atumia acio rĩ, nĩ mongekaga wega, matihana mũtumia ũrĩa ũtarĩ matihana mũtumia ũrĩa ũtarĩ nako, matihana mũtumia ũrĩa warutirwo karũng'ũthũ. Aya nĩ mahotaga gwĩka atĩ, nĩ mahotaga kuongeka wega na makahota kũ-enjoy ndamũrano. Advantage ĩngĩ ya atumia arĩa marĩ rũng'ũthũ rũnene nĩ atĩ nĩ moĩkaine mũno, nĩ masquitaga maita maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ mũtumia ũtarĩ wa squeeze rita orona rĩmwe, no mũtumia ũrĩa wĩ rũng'ũthũ rũraihu, mũtumia ũcio nĩakoragwo ena chances nyingĩ mũno cia gwĩka atĩ, cia gũ-squeeze. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ mũtumia ũyũ ndarutirwo noe rĩ, noe yake nĩ sensitive mũno, noe sensitive. Mũtumia ũcio agĩkwo rĩ, nĩ aiguaga wega mũno, tondũ sensitivity ĩyo nĩyo ĩkaga atĩ, nĩyo ĩteithagĩrĩria mũtumia nginya gũkinya kĩndũ gĩtagwo orgasm, nĩyo ĩteithagĩrĩria mũtumia nginya kĩndũ gĩtagwo climax. Koguo nerves icio cikoragwo thĩinĩ wa noe rĩ, icio nĩcio citekaga atĩ, nĩcio citeithagĩrĩria mũtumia gwĩka atĩ, mũtumia kũigua wega. No ĩrĩa wagĩthiĩ wakĩrutwo karũng'ũthũ gothe gatinio hahana tarĩ kĩharo gĩatigwo hau rĩ, wamũrũro gothe rĩ, mũtumia ũcio nĩ akoragwo na thĩna mũno wa gwĩka atĩ, wa gũkinya kĩndũ gĩtagwo squirting, kana wa gũkinya kĩndũ gĩtagwo orgasm. Koguo rĩ, mũtumia ũrĩa wĩna noe nene rĩ, mũtumia ũcio nĩ arĩ chances nyingĩ mũno cia gwĩka atĩ, cia gũkinya kĩndũ gĩtagwo squirting, no kona nĩ akinya rita rĩmwe merĩ matatũ ũguo, o mũgĩkanaga nake ũkona mũtumia no gwĩka atĩ, no maĩ araita. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ arakinya kĩndũ gĩtagwo squirting. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ mũtumia ũyũ nĩ akoragwo arĩ hinya mũno gũ-satisfy. Mũtumia ũrĩa wĩ rũng'ũthũ rũnene nĩ arĩ thĩna mũno wa gũ-satisfy. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ karũng'ũthũ gake gaikanagia, karũng'ũthũ kau nĩ sensitive mũno, koguo gaikaraga hĩndĩ ciothe no karenda, hĩndĩ ciothe no kareka atĩ, hĩndĩ ciothe no karenda. Mũndũ ũyũ akoragwo arĩ na mĩaki mĩingĩ mũno, na ũngĩaga kwĩmenyerera ona nĩ ũkũmwĩka acoke umagare na nja, athiĩ agacarie mũndũ wa gwĩka atĩ, wa kũmwĩka rĩngĩ, athiĩ agacarie handũ ekwĩhũnĩrĩria. Koguo atumia aya nginya kũmahũnia nĩ hakoragwo harĩ handũ haritũ mũno, nĩ tondũ noe yake ĩkoragwo ĩrĩ sensitive, na nĩ ĩikaraga maita maingĩ ĩgĩka atĩ, ĩũkĩtie, nĩ ĩikaraga maita maingĩ ĩkĩendaga. No ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ndaihu nĩ atĩ, ona mũtumia ekĩrĩte thuruarĩ rĩ, no ĩyo nĩ kwambĩrĩria gũthũathũo. Nĩkĩ? Nĩ kwambĩrĩria gũthũathũo nĩ thuruarĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa ĩ ndaihu. No kona nginya mũtumia nĩ akinya handũ ha gwĩka atĩ, rĩngĩ ona ha gũita, nĩ tondũ nĩ areka atĩ, rũng'ũthũ rwake nĩ rũraihu na nĩ rũrathũathũo. Nĩkĩ? Nĩ rũrahutahutio nĩ thuruarĩ, rũkaigua akaeka atĩa, ũkona nĩ akinyire handũ eka atĩ aita. Koguo atumia aya rĩ, kũma-satisfy nĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ marĩ sensitive, na tondũ rũng'ũthũ rũtiahutirio rĩ, rũng'ũthũ rũrũ nĩ rũraihu wega rĩ, koguo hĩndĩ ciothe rĩ, rũikaraga rũikaikanagia, rũikaraga rũikaraga rũkĩendaga. Ĩyo nĩ advantage ĩngĩ. Advantage ĩngĩ ya mũico nĩ atĩ, mũtumia ũyũ ũtarutĩtwo rũng'ũthũ nĩ ahotaga kũ-enjoy ndamũrano na njĩra nene mũno, nĩ tondũ hĩndĩ akinya climax nĩ aiguaga wega mũno. No rĩu we rĩ, nĩ wakĩrutirwo karũng'ũthũ, ndũrĩ nako, gũtirĩ kĩndũ watigĩirio, nĩ gũkĩrĩ arĩa marutagwo na magatigĩrio na makahota kũ-enjoy ndamũrano wega mũno. No nĩ kũrĩ andũ monaga airĩtu makamaruta tarĩ kũmakũrũra maramakũrũra, mũndũ ũcio ndangĩhota kũ-enjoy ndamũrano. Koguo mũndũ wĩna rũng'ũthũ rũnene rĩ, nĩ ahotaga gwĩka atĩa? Nĩ ahotaga kũ-enjoy ndamũrano na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. No kana mũtumia ũyũ maita maingĩ rĩ, mũthuri kana mũndũme
arastruggle kumukinya kindu gitagwo orgasm ni tondu ni arakinya orgasm na njira ya naihenya muno. Ngwiciria ni mwakinyite advantage cia mutumia wothe wino enene utatiririo no uragutirwo wina boso njega, ni mwanyite advantage cia mutumia uyu iria akoragwo ari nacio. Ngukinyia hau muthenya wa muthi oronge ndingine muririkane ni wega gwitikira gushare like na subscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogo. Njoke ndimuririkanie mukirorera video ciakwa ni wega mukahinya gakengere nigetha cikamukinyira na njira iria yagirire. Mucoke mwirorera video mukarikiriria ni tondu maundu mega makoragwo na kuu mbere. Oro ringi ni wanyu Tata wa Ngogo na ngukinyia hau muthenya wa umuthi ndimwendithirie hwaini mwega wa kirathimo na ndimwire ni ngenaga muno ni tondu wa unyitiriri uria munyitiriire naguo. Ngai amurathime muno na mwike wega. Shalom, shalom, shalom.